nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũri. Nĩ mathĩna maingĩ mũno tũrona andũ magĩtwandĩkĩra marĩa magereire, mũndũ akauga nurses aingĩ na medical officers aingĩ matirĩ na thaa cia gũthikĩrĩria mũrwaru. Okaga akona ta ũramũthumbũra na ũngĩtia kĩndũ akona we sumbua, nĩkĩo tũkiraga nĩguo arauga. Makiraga tu tondũ wa kũigua ta ndĩrathumbũra ndagĩtarĩ ũrĩa mũno. Matiagĩrĩirwo gũkira tondũ o ta ũrĩa twauga aruti aya a wĩra marutaga na shifts. Nao nĩ kũrĩ mũndũ ta supervisor ekuo kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, rĩngĩ ũtukũ ndakĩrĩ kuo, no gatagatĩ wa shift icio rĩ gũtiagaga mũndũ ũmwe ũngĩthikĩrĩria. Na nyingĩ mete ona mauga nĩ ũramathumbũra mete no mete o rĩngĩ. Na mũnyaka ũrĩa wĩkuo thikũ ici rĩ nĩ ũndũ wa technology rĩ nĩ kũrĩ tũkengere tũ bells tũhihinya hihinya nĩkĩo wĩ hau ũtangiuma na bata wao rĩ eko no regeca mararĩa na matiroka. Tiyo na regeca. This is the simple jurie mũrwaru ũyũ ũramathumbũra nĩkĩ. Arwaru aya aingĩ to be honest rĩ mandimitagwo nĩ manyuaga njohi, mangĩthiĩ kĩrabu metie njohi na kana njohi yake kumia kĩhau kana kĩũndũ gĩthiĩ matiheage endia njohi kahinda. Na nĩkĩo nĩ hinya mũno ũgakora mũndũ arũngi makorwo makĩhang'ia ũguo. One, at least ũcio nĩ mwega agakwenderia njohi ũkũinũka wĩ sober. Ũyũ ũrarega gũthumbũra ũgũkua mwĩroreire. Because the thing is thibitarĩ staffing nĩ ikoragwo na kĩndũ twĩtaga scheduling program. Na scheduling program ĩbĩcagwo twĩna arwaru aigana. Okay? Twĩna arwaru aigana. Twahota gũkorwo na arwaru 10. What's your patient na nurse ratio? Thibitarĩ rĩngĩ tigwaga ciagaga, no reke tũtuĩke honest. Mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩrĩa regeca thibitarĩ already kwĩna mũrwaru. Actually niĩ thibitarĩ iria ndutĩte mwagĩrĩirwo korwo gũtirĩ wĩra ũthiĩ ũikare thĩ na mũrwaru ũmwe. Thibitarĩ gũtiaga mũrwaru depressed, thibitarĩ gũtiaga mũrwaru geria lonely, gũtiaga mũrwaru ũmakire tondũ erirwe na mũrimũ wake. Akorwo mũtirĩ busy tigaga nĩ gũthiĩ korwo paperwork nĩ ndĩku rĩ ingĩra rumu ĩmwe ũmũrie nyina wang'ania kama ũkũrathiĩ atĩa. Nĩ egũkũhe ndeto is kind of treatment ũramũhe. Ona ũrĩa ũra coordinator aretĩkĩra andũ aya mathi harĩa kũrĩa regeca nĩkĩ. Ndagĩtarĩ ndiũka njetake nĩ gũcoka tũtumĩre mũndũ ũyũ waku ũyũ ũranyua arotariwa ndionaga atĩ nĩ kũrĩ nginya mũndũ na gakinya gwĩkwo surgery rĩ ĩgũtirĩ nginya body irĩ cemania. Nĩ kũrĩ ndũrĩheo nginya booking. Yes. Akonta kidney ũraheo kana ciĩga rĩ. What is the process ikwa njĩra ngũĩ tondũ maita maingĩ nĩ ũrakora kũu nĩ kuo njengarĩ tũhe ũhoro atĩ ũgakora mũndũ atũrĩtwo ta mbũri handũ hathĩnjwo ũrĩa andũ magĩrĩire. Nĩ kũrĩ standards cia mũrwaru ũgakinya gũthĩnjwo rĩ thibitarĩ either kana Nairobi kana Kenyatta kana ici nĩcio procedure mũrwaru ũgakinya gũthĩnjwo. Ĩni gũthĩnjwo to gũthĩnjwo there is a lot of nĩ kũrĩ a lot of behind the counter iria ikoragwo igĩthiĩ. Na twambe tuge especially mũrwaru ũcio wathĩka ũkũhũrĩte wa ectopic ya mĩeri 7 ũcio erake. Ectopic ũngĩrora mabuku mothe ma journal cia medicine 6 weeks rĩrĩ bastaga. Koguo mũnyaka okorwo rĩrĩa cia bastaga acokagĩrie Ngai ngatho ndakuire. Andũ aingĩ arĩa nyonete makua nĩ ectopic makua makomete tondũ bastaga ũka-bleed thĩinĩ ũgĩũkĩra ũgeka maũndũ makwa nĩ ũkuire. Surgery rĩ kana gũthĩnjana rĩ nĩ kũ-dividagwo mĩthemba ĩtatũ. One nĩ harĩ emergency. Emergency nĩ ĩrĩa nĩ woka every minute count. A good example woka na ngoro yaku ĩna heart attack tutigũkũiga hau atweterere rũcio kana woka tondũ waribawo nĩ thibitarĩ ĩngĩ mwana waku nĩ atuĩkire na distress ndarahota ngoro ndĩrahũra wega we kwanja ndũrahota gũikia icio nĩ emergency. Na emergency nĩ irĩ protocol yacio such that woka ndwetagĩrĩrio rũcio. Na nĩkĩo thibitarĩ ikoragwo na standing general surgeon, cardiologist, niko ona standard procedure head gitari we available at within that minute yagĩtwo kũrĩa rĩ no oke atarĩ mũrĩu on call competent. Number 2
ĩyo rĩ nĩ harĩ kĩndũ watho no ũgũ navigate to nginya heane ahe counseled to mũndũ ũyũ okire ena ectopic pregnancy abreedire take nĩ gũkua arakua na already test ĩrĩa ĩkirwo kũrĩa nĩ ĩranjĩra na tiĩtigwo kũu nĩ yũke na papers na kĩrĩa kĩndũ ndĩmĩrore rabu ciake iranjĩra higo ciake nĩ cianjirie kũbeo teng'era mũthiĩ mũmũsave icio ikoragwo cia emergency iyo ndũngĩbauti ndagĩtarĩ mũno tondũ you also look at the patient safety ndagĩtarĩ angĩgĩikarire hau eterere mũthuri angĩuma thabarĩ etĩkĩre na kũrĩa arĩ gũtirĩ network number 2 na accident number 2 nĩ kũrĩ iria urgent ingĩkũ admit ũke uge nĩ ũraturwo nĩ haha mwena wa ũrĩo haha thĩ hũre mbica nyone wĩna appendicitis nĩyo njengauga getagwo kabendeki ũguo wĩna kabendeki rĩ to nginya ngũteng'erio mũthĩ nĩ ngũkwĩra nĩ ũkũ admitwo rũciũ ndagĩtarĩ nĩ agakuona na kuona mũcaikire ũgathĩnjwo rũciũ na ici nĩcio mĩtino ĩrĩa ĩngĩonekana ũngiuga ca ndũgũthĩnjwo nĩ ũgũkua within 7 thikũ ithano ũguo to nĩ gegũtuthũka na gĩko kĩu nĩ gĩgũitĩka nda ũmwerethere wega ũcio rĩ ĩyo nĩ urgent na wĩna time we wĩ ndagĩtarĩ mwende akũ admit nĩkĩ wakoma thibitarĩ nĩkĩ nĩguo ngwanjia antibiotics tugerie kuhoreria ũimbo ũyũ mũira ndagĩtarĩ oke ndagĩtarĩ oka amwĩre njĩtagwo ng'ania ũũ nĩguo njĩka ũũ nĩguo tũgeka ona tũgagũthĩnja haha na amwerethere kĩngĩthiĩ wega ũgoka ũtarĩ appendix na ndwakona thĩna kĩngĩthiĩ ũru no wanjie no ũkue no gĩe infection no gĩe pneumonia kĩronda kĩu no kĩgĩe hanie harekanie no hagĩe na infection maũndũ macio mothe ũmwerethere na no ũthiĩ hau ũgĩthiĩ kũruta appendix ũthũkie kĩndũ kĩngĩ so wĩkore even wĩna itikũ happen but reke mũrwaru amenye then anesthesia oke auge njĩtagwo ng'ania na nĩ tũgagwĩka ũũ tũgathiĩ ũkerwo ũkome prepare ahead koguo tũracemania nao itarĩ ndĩrathĩnjwo ũtarĩ ũrathĩnjwo na preferably mũndũ wanyu okorwo nĩ mũtumia sani yakwa na mũratha ũrĩa kĩ aikare hau akorwo akĩigua ũyũ anesthesia kwĩre tũrakũ admit one process iyo tũgĩkũĩkĩra rĩera no ũgĩe infection ta pneumonia no ũgĩe na mahũri no mapuncture no ũkue maũndũ ta macio weretherwo no to nginya one thing andũ aitũ mamenye to nginya ti gũkũmakia but it's reality wona hau mwaingĩra thieta-rĩ mũrwaru ũyũ nĩ agĩa time ona no athĩnjwo within to nĩ aramonitwo nĩ harĩ ingĩ ciĩtagwo elective procedure nĩ ĩrĩa tuonane mĩeri 6 nĩ ngagũthĩnja kana ũthiĩ rĩrĩa ũgeciria kana nĩ ũkwenda gũthĩnjwo ũke ayo nĩ elective you're choosing gwĩkwo ta nyondo andũ arĩa mendaga gwĩkwo breast augmentation nĩ breast augmentation nĩ gwĩkĩrwo silicone nĩ cosmetic karata kaiyaba indo ta icio kana nyamũ rĩngĩ nĩ hania na hania ĩno ndĩratura no for some reason especially airĩtu nĩwona rĩngĩ mena umbilical hania ĩrĩa ĩkamũkonyo ke hau no mũndũ nĩ ararĩa mũndũ nĩ arathaka na maũndũ ta macio ĩyo ndagĩtarĩ no akwĩre wacenjia meciria gĩkonyo rĩu indo ta icio no ĩrwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ ũgoka na woka either nĩ elective kana nĩ urgent process igathiĩ the same no nginya ũcemanie na ng'ania na thibitarĩ na no nginya ũkorwo na ũtanagonio basically ndagĩtarĩ othe makorwo hau tondũ kũgonio kwĩ maũndũ merĩ mekaga one the economic aspect yayo nĩ atĩ ũchanjagwo second wĩ under anesthesia ti ndagĩka second na ti mbeca nini so mendaga ũrenje kũgonio 9:45 pm this time na seconds na ũkarutwo ha number 2 hĩndĩ ĩyo marahũra mahũri mau maku ũguo nĩ mara put stress kũrĩ ngoro na mahũri so number 3 infection risk nayo no ĩraingĩra na ti gĩko gĩa thibitarĩ just the way it is so andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya every second count na safety ya mũrwaru nĩ kũrĩ maũndũ merĩ one mistake ingĩ happen nĩ thibitarĩ nĩ mĩthemba ĩrĩ one nĩ kũrĩ iria mandatory no nginya report to the appropriate body body iria ciĩho wona tarĩu ta gwitũ no kũndũ ta US kĩrĩa maripotaga rĩ nĩ kĩrĩ nyamũ ĩtagwo joint commission joint commission mũndũ agĩkua thibitarĩ mũndũ akĩhamwo kĩmwĩrĩ ũngĩthiĩ ũkore mamu wanyu ena kĩrema na gĩtironekana kũrĩa kiumĩte thibitarĩ-inĩ tondũ rumu cia thibitarĩ anene ciĩna thĩna wa meciria itikĩragwo kamera wagĩrĩirwo nĩ wĩte body ĩyo yũke
ingĩmenya ng'ani arokire mũrĩu rĩngĩ nĩwe ũgũthĩte na story ici arahe itira make sense njagĩrĩirwo kũmũ-report mandatory no incident no nginya report voluntary nĩ harĩa mũrwaru ũyũ na nĩ egokire mũrĩu araikania staff aragwa araunĩka kũgũrũ that's nĩ ũkũ-report neo nĩ voluntary nĩwo kwandĩka ndĩta ti kũmeta necessary uge ndĩta ĩno ĩ haha no nawe nĩ ũrikayagwo ũgwĩka atĩa tarũgamĩra hau ndagĩtarĩ ndĩrenda tũcoke haha rĩrĩ haha mũndũ ũyũ tũtigire tũtarĩ turatuma na turaheo story kaida atarĩ kũnene ka mĩeri ta ĩrĩ ũguo mũtumia aratwarwo thieta na harĩa thieta kwa bahati mbaya kana njũru whatever arokĩra no thĩinĩ wa cindano iria iragonio niĩ ndĩ ndagĩtarĩ no tũikaranangĩtie nao mũno nginya ngakinya handũ ngona rĩu ona kaba ndĩkĩneo certificate harĩa he ndawa ĩmwe athecirwo ĩrĩa ya paralysis nĩguo ndagakĩmove na he ĩrĩa ya kũmũkomia ĩrĩa ya toro yathira ya paralysis ĩrĩ oho koguo ndangĩhota ona kwĩka atĩa ruo rũrĩa mũtumia ũcio aiguire aratwĩraga nĩ ruo atangĩhota kwĩra andũ acoka arĩ o hau agĩũka gũtumwo nĩguo aiguire ero huu ni mnono sana patia mark amshone teo nĩ mũnoru mũno nengera mark no ko ũhotana naya no mũtumia ũcio nĩaiguire ũru mũno tondũ nĩacokire agĩũkĩra haha atĩa hau nĩ handũ haritũ na icio nĩcio twĩtaga medical errors no ũndũ wa mbere kwanja agitani arĩa marĩ hau nĩ magĩte ka element ga professionalism ndwagĩrĩirwo kwaria maũndũ ta macio ona kwĩ mũrwaru wĩ nginya ICU ũrĩa wĩ macini-inĩ tondũ ũmenye our hearing senses nĩcio cia mũico gũkua koguo na mũrwaru ũcio ICU na ma tubes nĩ ũrona ũrĩa mĩbira ĩkoragwo ĩhĩngĩcanĩte ma pipes ũguo ũngiuga kaũndũ nĩ maiguaga no gũcokia matangĩgũcokeria na rĩrĩa agokĩra nĩ akaririkana ũrĩa wamwĩrire koguo nĩ mahĩtia kũrĩ arutani a wĩra a thibitarĩ kwaragia maũndũ ta macio na yani gũkilable patient no haha ngĩcoka mwena ũyũ wa ndawa ndawa o ciothe ĩkĩandĩkwo ndawa ya mũrwaru he maũndũ maroragwo ũtanandĩkĩra mũrwaru ndawa no mũhaka ũrore kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima nĩ mũritũ ena mĩrimũ ĩngĩ weight yake tondũ weight ĩyo na weight and height nĩ very critical tondũ icio nĩcio citũmĩkaga gũcalculate gũtara ngũkũhe ndawa ici ciganona koguo harĩa kuma kĩambĩrĩria iria safety checks tũkwaragia harĩa cia kwĩharĩrĩria gũkomia mũrwaru ũyũ citiĩkĩtwo wega tondũ mũrwaru ũyũ ndabatiĩ gũkĩra atarĩkĩirio wĩra na ngĩciria onokorwo rĩngĩ ahetwo ĩrĩa twĩtaga spinal anesthesia ya kũmũkomia na gũkũ thĩ no rĩu heagwo gatoro nĩgetha magagĩkũrutĩra wĩra nĩ ũgũcoka gũkire rĩu koguo nĩ magĩrĩirwo gũtara mone makalculate mone ekwenda ĩno iganona na ningĩ ona hau ũguo ũyũ wa kũmũhe ndawa ya gũkoma nĩ agĩrĩirwo kĩndũ gĩtagwo continuous assessment of the patient ukarora rĩu ingĩ nĩ ũkũmũkunya wone kana nĩ arahingũra tũmaitho kana wamũikia guoko kana nĩ arenyugunya no na maũndũ ta macio ukamenya haiya nĩ anjia gũkĩra reke nyongerere gatawa kanini koguo maũndũ macio hĩndĩ ĩyo matiĩkĩkaga na ũgakorwo wĩ ũndũ mũru tondũ mũrwaru wothe wĩ hau ũguo metha-inĩ ĩyo no mũhaka andũ magakorwo alert tondũ haha tũrathaka nĩ gũthaka na muoyo na gĩkuo na nĩ ũndũ mũru mũno mũrwaru angĩũkĩra toguo ũguo nĩ ma nĩ arĩ na ruo hau nĩ njũĩ nĩ ma nĩ arĩ na ruo koguo ona hau ũguo nĩ ũyũ wa kũmũhe ndawa nĩ agĩrĩirwo gũka kĩndũ gĩtagwo pain assessment and reassessment he mũrwaru ndawa cia ruo cigananĩire na ruo wake na ruo nĩ rũkoragwo na scores ruo ta ũrĩa tũkiugaga 1 out of 10 rwĩ haha 0 nĩ rũnini gũthiĩ na kũu gũgagĩthiĩ na nĩ kũrĩ tools tuindo tutiganĩte twa kũ assess mũrwaru
mũrwaru ũraria mũrwaru ũtararia mũrwaru ũkomete na nĩ moĩtwo indo tou na especially haha haha mũndũ tapeire attention ya hakiri mũrwaru agĩthĩnjwo nĩ arĩ kanyamũ kanyitithagio hakiri nĩguo wone brain activity exactly okorwo nĩ araigua ruo nĩ ũrona waves icio ikineneha so wagĩrĩirwo nĩ kũmĩrora ũmenye okĩrire ũmũgũithagũithie yes hĩndĩ ĩmwe tũcoka nĩ twairie do's and don'ts nĩ maũndũ marĩkũ niĩ ndaingĩra thibitarĩ ũguo njagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ marĩkũ itagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũikĩrie njamba wĩra gũcokereria